Yani gukurite hau kabere tugukorwo na ndungata ya Ngai Bishop George wa Muthukumi na nĩarĩkia gũkinya thĩinĩ wa studio na rĩu tũkũingĩra ĩmwe kwa ĩmwe harĩ kũmũrĩka atongoria tũmataũkwo tuone ito iria mabatiĩ gũkorwo makĩheo nĩ ama macagũraga amwe nĩ gũcagũrwo kuma igũrũ angĩ nĩ gũcagũrwo kuma kũrĩ andũ na nĩgetha tũkĩone ngathĩ ici na maũndũ marĩa magĩũkanagia na maũndũ maya mothe twake na kũnyitanĩra nawe karibu sana geithia mwĩroreri witũ agwetereire mũno nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa Mũthingi TV. Yes. Maretwa makwa nĩ werwo njĩtagwo Bishop George wa Rũi. Ndĩ mũtungatĩri wa makanitha metagwo Joy in Christ Fellowship Churches of Kenya, Kenya yothe ona nja ya Kenya. Na ngoragwo kũrĩa Naivasha, nĩkuo ngoragwo kanitha ũrĩa mũnene, nĩkuo ngoragwo na nĩkuo nditha, nĩkuo ngorokete rũcinĩ. Pore nĩ twacererwo hanini nĩoneka jamu ka barabara. Hamwe na ũguo nĩ ngwenda kũruta rambirambi ciakwa kwa wanjĩtĩkĩria. He mũhunjia witũ kwĩrĩirwo nĩ mami wao. Mũtumia mũhunjia witũ wĩtagwo Esther wa Wĩra wa kanitha wa Mĩrĩma-inĩ. Tũkamũthika mũthenya wa rũciũ kũrĩa mwena wa Embu Iciara. Na nĩ ndaruta rambirambi ciakwa nĩ ũndũ wa family ona harĩ andũ arĩa othe a nyũmba ĩyo na kanitha witũ arĩa mahutĩtio nĩ ũhoro ũcio mũno kanitha wa Mĩrĩma-inĩ na parish ya Rũirũ. Ngai aromũhe thayũ ihinda rĩrĩ kwĩna thĩna. Ndendekia Ngai nĩ akũmwĩka wega. Tũgĩcemania hwaĩ-inĩ na maovaciara tũragomana nao nĩ tũkũbanga ũhoro ũcio nĩgetha rũciũ tũgakorwo twĩ kũrĩa mwena wa Embu. Asante. Na pole sana kuri acio na rĩothe magurarĩte ngoro. Ni karibu sana. Tũgũndauga tũgwetereire na nĩgetha tũbundithanie ũhoro wĩgiĩ ngathĩ ici cia atongoria. Na nĩ twarĩ na ihinda rĩega hĩndĩ ĩyo ĩngĩ wĩrĩga. Nĩguo. Na rĩu tũkĩrĩ oho. No ũraigua atĩa twaroraga ũhoro wa gũkuruhanio gwa kanitha ũtongoria-inĩ. Na rĩu ũraigua atĩa tarĩ tũrakĩrĩ na kĩgomano kĩnene weo kĩnene gĩtarĩ gĩake ka Afrika rĩu kĩrakĩrĩ hamwe na ithuĩ gũkũ. Kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa njũĩ nĩ atĩ maũndũ marĩa mothe mekĩkaga Ngai endete. Na ona ũngĩaga gũkorwo no ũhusike directly kana indirectly. Ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩ kanitha nĩ ũhusikĩte na njĩra nene mũno tondũ maũndũ marĩa matarĩ mekĩka mĩaka mĩingĩ nĩ megwĩkĩka. Na ngwenda gũkwĩra na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ na nĩ ngwĩciria nĩ ngũnyitwo wega nĩ mũthikĩrĩria kana mwĩroreri. Kĩrĩa kĩhandagwo na mahoya gĩtũragio nĩ mahoya. Kĩrĩa kĩhandagwo nĩ Ngai gĩtũragio nĩ Ngai. Kĩrĩa kĩhandagwo na njĩra ya kana ũngĩambĩrĩria ũndũ na njĩra ya ũru gĩtũragio nĩ ũru ona mĩkora ĩtũragio na njĩra ya ũkora. Na kwoguo bũrũri nĩ ũrahandirwo gĩtina-inĩ kĩega na nĩ kwĩ maũndũ maingĩ mũno tũgũcemania namo ona maũru ngĩha nĩ tũkorwo na maũru tondũ kwĩ maũru makoretwo mehandĩte mĩaka mĩingĩ bũrũri ũyũ ũtarĩ na Ngai ũrĩa wa ma. No rĩu tondũ nĩ kũrĩ na kĩndũ gĩkoretwo bũrũri ũyũ ũkĩhoerwo kwĩ maũndũ maingĩ mũno megũcenjia na njĩra ĩtarĩ ya kawaida. Na tiga no andũ marona ta gũtangĩrutĩka na makamaka nĩ tondũ wa maũndũ marĩa marario ũhoro ũrĩa wĩ wa ma bũrũri nĩ ũgũkũra na njĩra njega. Kĩgomano kĩu kĩrarĩ kĩega mũno gĩkĩarĩrĩria ũhoro ũcio na kwĩ mbeca ndĩraiguire nyingĩ mũno cirarekereirio itoĩ kana nĩ thirĩ kana nĩ ndũ. Kĩrĩa atĩ gĩgũka nĩ atĩ mbeca icio cioka nĩ igũteithia bũrũri ũyũ na njĩra nene. Na ta rĩu nĩ ndaigua kwĩna mbura ĩroka ĩtagwo El Nino. Nĩguo mweri wa 10. Nĩ tũrahoya Mwathani atige kũmĩkĩra El Nino na twĩna mahoya mahana ũguo tukauga ĩgaĩrwo mĩaka 5 tondũ no ĩkura rĩmwe na no ahote gwĩka ũguo. Ĩngĩgaĩrwo mĩaka 5 tũgĩe na irio rĩ tũngĩnora mũno mĩaka 5 gũtarĩ na mbara na ona igoti rĩngĩkorwo rĩ igũrũ rĩ irio cikorwo ciĩkuo rĩ igoti rĩtingĩiguĩka. Na tatwĩra nĩgetha tũtaũke tondũ rĩu we wabici-inĩ ĩyo ũkoragwo nĩ njũĩ hau no ũtote gũtũtara. Mbura ĩno githĩ ndĩgĩkĩtwo na gũgĩkwo ũthuthuria ũcio na nĩ tũmĩrĩgĩrĩire. Koguo mahoya maitũ no magarũre no macenjie. Ngai nĩwe mwene imera na Ngai nĩ aiguaga. Na ta rĩu rĩ andũ maragia ũhoro wa climate change makauga atĩ ndĩngĩcenjia tondũ kwarĩ na climate change atĩ mĩtĩ nĩyo ĩtũmaga. Hĩndĩ ya Elijah kwarĩ gũtiarĩ mbura mĩaka 3.5 ũguo mĩtĩ nĩ yarĩ mĩũmũ. Nĩkĩ kĩarehire mbura? Bas ũguo nĩ kuga Ngai no ahote kũrehe mbura gũtarĩ na no ahote kũgiria mbura yure ona ĩkuo na no ahote kũmĩcenjia. Rĩu rĩ twĩna ihoya ingĩ na rĩhoyo nĩ mũndũ o wothe wa Ngai tondũ Ngai nĩ aiguaga na nĩ ahingagia merirĩria ma ngoro citũ. Ko mbura ĩno no yage kura mĩeri 6 ĩthũkangie bara ĩke mũmonyoko wa udongo kũgĩe na maria megũkua andũ na kĩ. Ko no yaure mbura ya kĩmera mĩaka rĩu
ingeura ihinda taria mweri mugima itwarwo mwaka umwe iyo ingi nayo iri ingeura ihinda riu ringi nayo itwarwo mwaka ungi uguo mieri iyo 6 tuheo mbura ya miaka 5 tungiakorwo twina irio cia kuigana undu gutagakorwo kwina mathina kono uririkane 1999 aria mari kuo ni ndamenya matiari aciare twina studio na mathani akomateithia mbura iria yaurire yathukangirie bara nyingi muno ni yoragirie andu aingi muno ni yathukangirie migunda mingi muno ni yatumire maria maitu magie na tiri muingi muno tondu matwaririrwo tiri muingi muno mugunda yatuika no wakorire muranga andu akwanyu ni makua na njira nene ko mbura iyo no yage kura na njira iyo yure na njira njega ikaura mbura ikuheana kimera okono tuhote kuhoya mahoya macio ko andu Ngai no maigue na twitikire yure ri mwaka uyu guka yure mbura njega mwaka ucio ungi uguka yure njega na taru ihinda riri tondu turamietera mwaka uyu yure undu mweri wa 3 andu makagetha ningi mahanda mweri wena magethe mweri-ini wa 10 ningi yo nayo yure magethe uguo tungihota kugetha mwaka maita meri kiria kigethagwo tugukorwo twina irio citu na ona igoti tutingirigwa ona thingirihio na gicunji giaki tondu already irio cingikorwo itire na igoti ri tondu ni irakima kwanyu migunda ri maundu maya mangi mothe ni mahotekaga no kire gitumaga kugie na inegene nirio ngihutia nda niyo inegene ri inene muno na ngwire tutanaingira thina wa topic ndieka ni uyi gitia gitumite thi ture na bara ni nda nona inegene ria riothe wiguaga ni nda tondu tariu ri Adamu na Hawa ri kai mahethaniirie ki eti tunda ria thiaku yathiaga nda Kaini yoragire muru wa nyina ni undu wake igongona gwitikirika na ungirora wega ni gukora atiriri we irio iria arutite nicio ciari na thina ungicoka ngi kuri mundu njugutwo Jakubu na Esau ucio niguo thina uria munene ungithie uthikiriria atumia aria matiganite na athuri umurie mwatiganire ki ndatuheaga irio yani ona irio ciana baguo bara ria nene yumanaga na irio niguo ko Ngai atuhe irio ri atume kugia na irio Kenya ri kugia na miaka ya buthi ona thaici mateta maria me iguru ri ni irio ona wona thuburia ciakirwo mitwe ni irio ona wona gukigutha guthugu barabara ni irio although kwina kaundu kangi gakehithite thiini wa maundu macio to irio tondu ona tungitua gutaratari ni nyendaga kuga na nyendaga kuheana na njira huthu muno tondu ngirio mundu mwana siasa hanini ona korwo ndikiruta wira ucio no ni nyendaga kuria atiriri bagiti ya muturi ni 200 na no ihoni andu 10 no thamaki iri agwe rimwe ni mundu umwe na ni 300 niki kina goro ni thamaki kana mutu niki kiageirwo ni kugwa haya Katohera mwana ucio tuge atiriri tutigana na siasa itwingire utongoria-ini gitumi kiria giratuma njarie uhoro wa utongoria kiandikikite thiini wa Roma 13 uhoro ucio ni ho mbicitwo wothe Roma ni 13 na ngwiciria we ni undi ndatiga Biblia eno miaka ria yothe tuturite nawe na tukoretwo twi nawe na andikitwo kwandikwo ikoretwo ikururagerio tondu reke ngwira ona ingitiga Biblia eno kihunjo ni githiraga tondu ona ingikorwo ndina kihunjo kia naihenya ndikihutagio guo gikoima Biblia ino igatire thiini wa Roma 13 kuma kamuhari ka mbere onginya kamuhari ka 7 na ngothoma yothe nigetha tuigue o mundu o wothe ni aiguage aria matuitwo athani ni undu hinya wa gwathana gutiri ungi tiga uria uheanitwo ni Ngai hau wambe ukururire umenye gutiri hinya wa gwathana either ni wa president either ni wa chairman wa munada either ka ni muse wa nyumba 10 either ka ni muhunjia ka ni gutiri ungi ungiheanwo tiga uria uheanitwo ni Ngai na wathani aria mehori ni Ngai umatuite agwathana tondu ucio ri mundu angirega kuigua wathani ucio ni kurega aregaga undu uria mutue ni Ngai mundu angiregana na wathani ucio uguo na riu kuringana na uria kuri na uria wanaigua andu makiuga matiratambura president witatu president umenye ni Ngai makoragwo magikararia tondu ni Ngai uheanaga wira ucio ti mundu nao acio maregaga gwathika ni magwataga haro na ni ukionete ni haro nyingi muno ti hingo yambiriria na ni mandiko maugite ona wona amwe magikuya ria angi magika maundu maria mangi ni mandiko mahingaga makagwata haro ndigukorwo anene ti akumakagia aria mekite wega tiga aria mekite uru ti njugite ni mandiko weri ni ukwenda gutura utetigagira wathani ucio no giki atiriri wikage o maundu maria mega
na nä kå gatho å rä gathagwo nä å ndå wa å rä a wä naguo nä å ndå wa nä å rä a wä naguo amu acio å cio nä ndungata ya Ngai ya gå tåma wonage maå ndå mega no rä rä å ngä ka å ru rä no wä tigere nä å ndå rå hiå rå u akuaga ndarå kuagä ra tåhå rå rå neanagwo tå tiugaga rå hiå nä rwaneanwo no tugaga nä rwaneanwo no tå tiendaga rå rute wä ra tini ndauga nä mandä ko we nä ndungata ya Ngai na nä må rä hania wake wa gå kinyanä ria andå arä a mekaga å ru marakara tondå å cio no nginya mwathĩkage na to å ndå wa gwä tigä ra marakara macio no ningĩ nĩ å ndũ wa å rä a mwĩmenyereire na thamiri atä å guo nä guo wega. Verse 6 å guo na noguo å ndå å cio å tå maga må rute igoti ini ndaria nä gå korwo acio nĩ atungati a Ngai a kå ruta wä ra wake na no wä ra o å cio kä å mbe nä guo må rå managä rä ra naguo na kä o hingo ciothe. So verse 7 nä karä kia kauga atä rä rä rutagä rai andå othe o kä rä a magä irwo nä kå rutä rwo arä a kå rutä rwo igoti marutagä rei arä a kå hotherwo mahothagä rei na nä ndanaigua andå makä rehe bunjo na arä a gwä tigä rwo metigagä rei nao arä a agwä kä rä rwo mekagä rä rei ngwiciria kä u nä kä o gä tå mi kä rä a gä tå mä te tå mbä cie å horo å cio na rä rä a ndä raheirwo topic ä no må thenya wa ira ndä rathä rä o hau ndä rambä rä ria kå ruta matirio ho nyambe njuge thä-inä wa wathani wa bå rå ri thä-inä wa wathani wa kanitha thä-inä wa wathani wa matå ra thä-inä wa wathani o wothe twambe twä tä kä re nä Ngai å heanaga na twetekera na ungithoma wega thini wa ibuku ria James chapter 3 verse 17 iraiga wega gutire mundu ngiheo kindu kiega gitaumite matu-ini ogwo angekorwo wathani uyu ruagirwo na wibara ni uheanagwo umaga matu-ini ungithoma John chapter 1 verse 17 irauga ati gutire mundu ngiamukira kindu kia bata na kia riri gitangikorwo kiumite kwi Ngai ogwo angekorwo he riri wiriragirio ni Ngai uheanaga ogwo ni twambe twitikio guo na thini wa Ngai aheanaga ena gitumi gia kuheana amwe amatuaga atongoria aria angi akamatua athani na ni kuri atongoria na athani ni aria moigaga ni tuoiga na watongoria ni aria meraga andu reka tutwarane either twathikire kana turege no kurega ri makoragwo makirega Ngai noguo niguo kuri na ni tuonete nginya guku bururi uyu kwerwo u gukaerwo u ni uri ongi uyu augo uri ongi akauga na njira eno engi ucio wothe ukoragwo ari utongoria no ni kuri wathani na wathani ri niguo nengeragwo ruhiu tunyitane wega ni ciitikiritio gutire mundu ona tari ureke gutire mundu tari mutongoria wa 5 wa 10 ona hindi ya mwathani aheana migate ri augire andu ni maikare gikundi kia andu 50 gitungi kia andu 20 gia 10 na gia 5 merago maikare uguo nigetha kugagia na mutongoria tututu no ngithoma wega mundu mwe ni oka era mwathani thio honerie mwana na akiamwira ehe riu ni ngukenda guthine tuthi akimwira catiga guka gwakwa tondu ti kwega no ni ndi mwathani na ni njathaga thigari tondu ndi centurion ni njathaga thigari 10 na ndamera mathine mathia na ndamera macoke ni macoka uguo ni gukoragwo na ikundi icio na nikio gitumaga wone kwi corporal thine wa police system ya borithi ni kuri sergeant na ni kuri major na ni kuri OCS na ni kuri OCPD na ni kuri guthiaga guo na rank icio riu uguo noguo guthia ona thini wa wathani wa Ngai noguo kuri tari ureke ngwira we muhunjia ungigakora wina acirika 5 umenye Ngai ndangekuhe makiria moguo wathani waku kinyite waguo ana ndio kana cifu wa itura rianyu no ni guthiaga uguo kaheo nginya taifa ugakorwo rugamiriire andu aingi waugo ndu taifa yothe kona ni ya bururuka no ndagukiambia hau hacio 5 no nginya umethe riu hau ni ho riu wathani ucio niguo riu turoka tukiambararagia na nikio turenda kuga ona tari ungituiria wega urore nginya president Ruto ndambiriirie wira wa gwatha bururi ona ndari mutongoria handu ambiriirie university no ngimutuiria ambiriirie ekihi kwao itura ni aria ciana thaga
cia mibira uguo agoka akimathaga agathii ukona ni atuika arinda guku athii uguo no ngimurora wega niguo thia ta riu twina mubunge wa kuremba kasi ni ungimurora wega ambiriirie utongoria kundu kuraihu muno Bobo Wino atongoretie university na njira nene uguo utongoria nduheanagwo uguo ndukaga ati utuko umwe rugo gokira rucini ukauga na ningurugama giti ndakwirwo kuringithio thi utakemira reke ngwire ukugutha thi ucoreka mundu kiria kimuhone ati ona tariu bito wa dini nie nyirakwaria nani nie ndatwikire altar boy na altar boy ni kuga ndari mutongoria wa tuhitu tungi 1977 na gitungata kuma 1977 nginya 87 as an altar boy kanitha-ini wa Catholic miaka 10 gicoka ngiuma hau ngituika mutongoria wa kadaci ndathondekithitie na kuu gwitu kanake hindi ndainaga nginya ukahutagia kiande uguo wi iguru ukahutagia thi na kiande ngokira ndikoina cia mataro cia muthungu cia muthungu no haririkana kana mbukainago maindi ya ndukui na wakarima icio ndungijira uria ciainagwo ni ni ndame na wakarima reke ngwire ningikuinira twarikia ndambiriirie utongoria kuma hindi iyo gicoka ngikihonoka 1991 kuma hindi iyo ngigitonya kanitha-ini riu muthi ona ngitwo bishop ri in fact ndino ndu njui kuri andu riu marambiriirio riu tutangitwarana he muthuri umwe rokite gwitu kanitha ni mundu munene tona a prophet in Kenya na roka aranjira atiriri you are my senior no riu ndarora prophet na bishop ri ngona prophet ya iguru akanjira no you are my senior tondu wewe uri muhunjia ri ni ndi njohi-ini nginyua tondu ranki nacio ni citeanagwo uguo niguo mundu athiaga na riu ngwire atiriri tondu turaria uhoro wa andu akuhotherwo wa andu akuheo gitio na andu agwitigirwo atongoria ri ni matigagirwo no ni gitio maheagwo atongoria no athani riu ni ta president ndagi tongoria president yafati gwathana agetongoria ri gutuike ni atongoragia ri karaini ndiona no huthire examples karaini kau gaceke gatagati ga ciugo icio kau kwanja ni very important president ri gutongoria ri ndatongoragia haya mutongoria ndatongoragia andu wothe ni kuri mareganaga aregani na no president ndakoragwo wa mwena wa oregani na ndakoragwo mwena wa aria mamwendaga aca akoragwo ari othe nikio gitumaga wone atuika munene othe makanirira makauga wi munene witu ona aria mataraiguithania nake ucio niguo wathani na ucio niwe witagwo ucio ni mwathani ucio he is a leader tariu David ri nginya murio ndamwendete nginya murio ndirona Absalom agikate nowe ni mwathani nikio hari iguru na ungitwiria wega nigetha athani aingi muno ni marehagirwo bara tariu tore orarorete kurai na bara irari na Uhuru wa Kenyatta kwi bara yari na Moi kwi bara yari na Kibaki yani kuri na opposition riu acio nio metagwo atongoria na atongoria to nginya magutongoria wega no magutware na njira itari njega tondu kaingi muno atongoria aria matongoragia ingiri makomena self ambition makorogo mena gitumi kiao riu mundu okaga na andu aingi akauga riu ona ithu turore nigetha tu include kana wike yani arenda kuonania atiriri we atari hori mutirugamite cio niwe mutongoria no ni hari koguo mutongoria ndangiathana no angiathana ri angiaga gucenjia kuma utongoria nginya wathani-ini ri ndaheagwo giti kiu na ni Ngai uheanaga na ni Ngai umenyaga na ngwire undu umwe tariu twanona andu makiambiriria mari anini uguo ni wega guthikiriria mundu akambiririe munini na aratwarana na maundu athii kuringana na uria aguthia kiheragia wana thiini wa utongoria wake ri akerwo ni ahite etutia Uhuru ndarugama 2002 niki giatumire tumuingate na akiri mutongoria kamwana reumire ha ayone kendo ni kamwana gatiri kara na riria ahire akirwo ameiva ni kuga atiriri no iguithania andu wothe andu aria mari mwena wake na aria matari mwena wake no ahota gucokereria andu acio na amaririe no kenda kumenya mundu ni atuika mutongoria ri aragia kiugo gigacokerwo ni andu othe tariu turerirwo ati mambo ni matatu omothe thiini wa social media ciothe mambo ni tatu nginya ku ona maraya wathi wa makora maruga mambo ni ngapi wathi wakora twana maruga mambo ni ngapi yani kiu nikio kiugo kia mutongoria ucio tu mutongoria ucio ni mwathani tondu andu othe kuria mari ni maigua na andu aingi muno matiendete athani
mendaga atongoria na yothe ndingĩtongorio hatarĩ na mwathani na nĩkĩo gĩtũmaga wone America yathaga thĩ yathaga thĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ mahũraga arĩa angĩ makamaikarĩra tondũ nĩ anini tarĩu Taraci ũrĩa wakorire aikarĩra Ukraine ĩngĩaga mwathani ũgũka igũrũ rĩao auge nĩ twarega andũ acio no morage arĩa angĩ na manine no ũngĩoya tu o mũtongoria tu ũmwe kĩrĩa o handũ hothe ona kanitha-inĩ niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa matongoretie kanitha ihinda iraya ũngĩmenya mũndũ nĩ mũtongoria ndĩmwĩkagĩra no ngatuĩka mwathani igũrũ rĩake nĩgetha ahotage haca tondũ mwathani nake aroraga everywhere na tarĩu ũngĩthiĩ ũkore ona thirikari ĩno ĩtagwo ya Iunda-rĩ na ndĩnathurwo Gĩthumo-rĩ nĩ ĩraka Gĩthumo ũcio nĩguo wĩtagwo wathani ndĩnathurwo kũndũ kũna no nĩ ĩraka nĩ ĩraruta wĩra kuo rĩu ũcio nĩguo wĩtagwo wathani ũratungatĩra mũndũ despite mũrũgamo bas ona ngena nĩ mũrũgamo mũru tarĩu nĩwonaga andũ acio aingĩ mokaga makaruta mbara na makaria mĩario mĩũru na makagiria nginya budget ihĩtũkio no nĩ maraheo mĩcara ũguo nĩ kuga atĩ mũtongoria no githĩ ti wega ũguo cikĩrutithania wĩra nĩ irutithanagia na nĩkĩo ndĩrauga kwĩna atongoria na kwĩna athani na tini ndauga nĩ mandĩko na nĩkĩo haha kĩanda harauga atĩrĩrĩ arĩa akũrutĩrwo wĩra-rĩ marutĩrwo na akũrutĩrwo igoti marutĩrwo agwĩtigĩrwo metigĩrwo na arĩa akũhotherwo nao meke atĩa mahotherwo ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ĩrenda kwaria igũrũ rĩa mũndũ o wothe mũtongoria o wothe wa gwĩtigĩrwo nĩ etigĩrwo tarĩu mũtongoria mũnene wa bũrũri abatiĩ gwĩtigĩrwo nĩkĩo mandĩko marĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩa Proverb rĩkauga wĩmenyerere mũno kĩrĩa ũkuga mbere ya mũthamaki tondũ ciugo ciake nĩ wathani do you know kwĩ mũndũ ona angĩtinda akiuga nĩ tũgwĩka ũcio ndũngĩtuĩka ũndũ no mũthamaki angĩũka auge bara ĩno ĩhingwo auge tu nĩ yahingwo ona kana ĩna rami ũngĩkora ĩna marigũ ũcio nĩ wathani rĩu nĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ũhoro ũrĩa wĩ wama nĩ kũrĩ athani na nĩ kũrĩ atongoria mũtongoria nĩ ũrĩa ũtwaragĩra mwathani tũngĩenda tũngiuga na nĩ arĩ kinya president tũmahinya twake tũtagwo veto powers mau nĩ make in fact ona no acemanie nawe auge oheo mũgũnda next to State House na ehĩtũke tũgacemania rĩ hau nĩho thĩna tondũ rĩu nĩgetha mũkinye hau tarĩu-rĩ ũngĩrora wega rĩ nĩũkuona atĩrĩrĩ tarĩu president Uhuru rĩ na ndĩrenda gũcokera ũguo tondũ ũyũ wĩkuo already rĩu nĩ hingo ambĩrĩirie wĩra rĩ hĩndĩ ĩrĩa deputy nĩ njũĩ onawe no ũkĩũĩ nĩ harĩ mwanake oire mũnjaruo nake mũtua sani yake mũtirĩ ũndũ ũngĩ mũngĩmwĩka na ndũngĩeheria ũcio nĩ wathani haya ũngĩrora nĩ ũgũkora ona Sonko rĩ hĩndĩ ĩrĩa arĩ governor nĩ kũrĩ ciana oire ona nginya karĩa karĩ karingĩ no nĩ oya na atuĩka wake rĩu mau nĩmo mahinya mau metagwo veto power haya no athiĩ akore kũndũ auge mũgũnda ũyũ wothe nĩ ndauga heo wa thĩni no athiĩ auge gĩcagi gĩkĩ nĩ kĩgaĩrwo mĩgũnda harĩa no mũtongoria ndangiuga na nĩkĩo MP nĩ mũtongoria nĩkĩo MCA nĩ mũtongoria nĩkĩo ona nĩ mũtongoria no ndangĩ decide anything kĩrĩa ekaga rĩ nĩ gũcokanĩrĩria andũ akamera rekei tũkahoe nĩ harĩ mwathani wĩ harĩa kĩ no ũcio nĩwe wagĩrĩire nĩ gwĩtigĩrwo na arutĩrwo igoti tondũ naguo mũngĩaga kũruta igoti gũtirĩ mũndũ ũrĩa ndangĩhota gwathana na ndangĩhota gũikara hau aikarĩte ũguo kĩrĩa kĩmũigaga harĩa igũrũ rĩ nĩ igoti na nĩkĩo twĩragwo tugaga atĩrĩrĩ igoti-inĩ ritũ ithuothe nĩ tũrĩhwo no rĩu rĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ gũkomande twagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũria nake kũringana na ũrĩa kuona rĩ akauga gwĩkĩke na nĩkĩo kĩratũma ũigue maita maingĩ makiuga atĩrĩrĩ tiganai na cost of living nĩ ndĩrarĩria ũhoro wa thirikari tiganai na cost of living nĩ wĩra witũ nĩ ithuĩ tũramenya ũrĩa tũgwĩka na ũrĩa twĩkĩte noguo nĩguo gũthiaga tondũ no ngorwo tarĩu twathiĩ nyũmba rĩ na nĩkĩo gĩtũmaga ũigue mũthuri orio gwake akoria atĩrĩrĩ kũrĩ ene akauga matirĩ kuo tawe arĩ ng'ombe yaku atĩrĩ nĩkĩ kĩrĩa kĩngĩ kũrĩaga tondũ rĩrĩ kwĩ maũndũ atangĩcenjia kũu kwĩ maũndũ atangĩgarũra tarĩu ona arĩa mathanaga piũ na me wathani mũnene ndangĩhota gwathana gwake nyũmba ũrĩa athanaga na kũrĩa kũngĩ tarĩu ona ani ona kũrĩa kũngĩ nĩkĩ we nĩwe ũgwĩkire ũkwendaga kũruga
riu tari gwakwa ingithie ngue nyama njuge ndugirwo nguthukia mubango uma wa mutumia na kio gitumaga wona no uthi na nyama mutumia arege kumiruga igwo ndiro na kwi hingwa gukwira ni nyama ndirenda na wakorwo nduma nyama iyo no nginya ukagure okay riu ucio ni werere ucio ni mutongoria na niwe mwathani wa nyumba iyo tondu urauga kiria kiririo no kuringana na mubango wake okay na kadoket kauga kurugana riu mundu angi ukauga riu ndikwendaga ni thamaki ngwendaga nyama cia ng'ombe ri ni agukwira ca ici nicio tugwikite atia tukurugite riu ugo noguo thirikari ihana niyo irugiro ria bururi wothe riu mutongoria kiria mekaga kuri andu muthuri akauga matire kuo tondu weri riu angicoka orio kiria kingi mugurugite angiuga ni kingi kurugitwo ndangihota tondu already ni kuri wathani wi kuu ni kuri utongoria wi kuu riu kiria guthia ni atiriri nake nigetha wira ucio wi kuu uruteke ri niwe wathanire niwe urehire niwe provider riu thirikari nene ri niyo provider na nikuo wathani uri aya giothe matire wathani na nikiona mutongoria opposition ya gigondo no erwoca utiguthi uguo tondu hari uria naguo bururi ubangitwo ona kanitha-ini no turi opposition leaders tukona ingi kanitha-ini na ni wona matongoria you are a bishop maguko kanitha-ini urahunjia uguo na niega tondu na towe wiki ndurona Judas na ngwambiria na Judas oka akora mutumia yake haka mwathani maguta manungi wega amuna maguta mangendio ri akauma ciringi 300 mahewa thini Yesu akimira thini mwena wa hingo ciothe akirora hau hakianda handikite atiri ndauga guo tondu ari mwega guo tondu ari muici already ari na meciria ma ku divert kiu gigwikagwo nigetha giko kiu uguo niguo atongoria ingi mahana ana Judas akire muhuri biacara ona guo ari ona riu ona mathi ona aciangi na nikio gutuma wone ni kugia na opposition nie ni njui handu njui mutungatiri wi ho angienda wira urutwo augaga opposite tondu muthuri wa mutongoria wa gwaka kanitha no nginya agarure akiuga ni ndarama mekwendaga kugura kauga careke tugure karinga uguru muhunjia okaga kauga reke tugure karinga na kia kauga acare ndarama nicio njega kamwira one riu uguo niguo opposition ndikoragwo ciekuo kundu guothe gutira andu atari opposition so ngwenda ukiuga atiri na njira huthu kuma tene ni tungiuka turore na twambiririe kuma o uthamaki wa kiambiriria twambiririe Saulu ni undu wakwa gwathikira Ngai ni agire na ka opposition ka David although ni amenyaga ni ho maguta meguitaniririo he handu ndirathomaga thiini wa ibuku ria First Kings iraragia akiruma mundu gwitwo Jonathan muno ndu akorwo mwana wa David akamwira umenye arenda kuoya gite kiria ingigagutigira na agikimwira maundu maingi nake akimwira ca David ndegukua na ndegwika ate ni makaranirie muno no ungirora wega ni gukora atiriri Saulu ari mwathani ari arura ni kururu aruraga no nake mundu gwitwo David ari arita nikio giatumire ukore enado aiki muno na amwe mena hinya muingi muno amwarutire thi akimatungata akimagituika andu a hinya na acio ni wahotanire nao ni guthiaga undu uyu rura angiaga kumenya kana uyu wi ha iguru ta mwathani angiaga kumenya kiria areka ni arutagwo ni arita ni arutagwo tondu aya mangikorwo ni uyu agegwika uria kwagiriire na aya gang up ni mekumwana mekumuiga no ona maga ko impeach ndo ine gukurikinya hinda ya uchaguzi hau niho aigagirwo thi na twanona uguo na makanitha-ini maingi na makanitha maria mekaga uchaguzi ri twanona uguo ugakora mundu ni aretetwo bishop no ni miaka 3 uchaguzi ucio ngiagetwo pastor wakanitha kena gukukia ni gucenjithagio ra kuri hingo maguta mangikuruka mambate arafu macoka maikuruke ni gwikagwo uguo na ni ngukwira for example nyingi ni nyonete ni nyonete thiaga uguo niki tondu ni kuri na utongoria na ni kuri na wathani riu wathani waku no nginya utwarane na utongoria na nikio gitumaga wone taruta Kenya wathani wambiriria kuma MCA munene wa kundu athi taruta president athie Naivasha eigwithanagia na MCA akaigwithania na MP makauga twi thutha waku niguo maugaga tondu raikorire nginya andu aria mathuranite Western na aria marathuranite nginya guku Githii makiuga turi amwe na waya marambiria kurehe inegene marauga ni tukuruta andu ite-ini
maramaruta tondu marenda matuike ao no riu aya maraigua mekwenda kurutania wira na thirikari tondu wathani ni waruta wira na ndigariria thirikari ino itu ni kuga ndiroiga noguo niguo wathani uthiaga taru ni ndi mutongoria wa Kenya ngima no riu nigetha hote gutongoria Kenya ngima ri o kundu ri mutongoria ndi mutongoria wa Laikipia ndi mutongoria wa Naikuru ndi mutongoria wa Girigiri ndi mutongoria wa Nairobi ndi mutongoria wa Ruiru riu acio no ni onyitaga tukahota kunyitana uria tukurutithania wira twarutithania wira riu ria mundu ukana maundu make ni tuhotaga kwaria tukaria tugathondeka nigetha tumenye kira tugwikira haha iguru gikuhota gukinyira everybody uguo niguo riu ndenda kuga uguo riu mwathani aruta wira na atongoria uguo no wa gwitigirwo na waya ni akuheo gitio na maheagwo gitio kuma na rugongo kana kuma na kianda kira nakuo njui ni atiriri no wathani umaga na iguru no aria kuruta wira kuma na thi ati ariu kajokere wathani umaga iguru no ambagiria kuruta wira kuma na thi ndiragerekana Odera rere odera tongoria ria twe naguo oya wone uka minister wa transport aruta watho oiga barabara riu ndigucoka guthio na speed ya 120 rithiagwo na ya speed ya 10 no wathie wambiriria kweka ati mutwari wa ngari ndereba kuma na thi wathani uguo niguo wikagwo ta riu mheshimiwa Rigathi na arotura ngai aromuturia ri tondu tutiari na mutongoria hana uguo na tutionaga tangituika mutongoria na andu amwe ni marigagwo kana watuike ri ni atuikite na ni onanitie na njira yo ya kuonania maundu macio ma njohi na ki ni arugama aria uhoro wa ati ndauga njohi ethire tigo kirakirite ni wira urarutwo ndungitura onegenaga ngui ndikuga maita mothe ya kuga guguguru ire kagiriria andu marute wira ugigutuma heko riu njohi ri irarutio kuma na thi kuma cifu ni urambiriria wira ucio ambatete na rugongo riu ngwenda kuga atiri kuma haha iguru wona warikia kuruta wathani ucio wambagiria kuruta wira kuma na thi ukambata uguo niguo guthiaga uguo riu gitio na gwitigirwo kiumaga iguru tondu riu mundu awithi ndangiruta wira atetigirite ura wi iguru thengio muno ni watwira maundu mega muno akuheo magoti kuheo mihothi kuheo itio icio ciothe ni ndandika na gwitigirwo ona yumaho na njuri atiriri haha hagwathana riu tuona mwathani uyu ri mwathani na kwanza erokania na mwathani koguo ni direct tuma hari ngai hari mwathani uyu munene riria twaga kumwathikira na maundu maya mothe urauga ri maumirira makoragwo mariku mai haha mandikitwo haha na twathoma twi nawe na maumirira mauga atiriri tondu ucio no kinya mwathikage no na to undu wa gwitigira marakara macio no ningi ni undu wa uria mwimenyereire na thamiri uguo niguo wega mukaigwa na thamiri ya nyugo niguo wega tondu mandiko moiga atiriri hau rugongo na niguo kuri ndanengeragwo ruhiu o uguo rutari na gitumi ruhiu ruria nengeragwo hingo ciothe na nikio wonaga ni kuri igoti na ni kuri watho riu watho wikagirwo nigetha mundu guthie nja ya watho ucio ri agekirwo mabingu tariu ngwiciria ni wiguite Babu Owino akirite muno akirite tondu he andu athire iguru ria watho agekirwo mabingu riu watho niguo unyihagia andu haya ungiaga kwinyihia we mwene ni unyihagio ni watho na nikio kuri tariu barabara ri ndungigera handu hothe njugaga atiriri nona barabara ikoragwo ikindu kimwe kia bata muno giturutaga kwinyihia tondu no mundu urakuruma ni mundu wa nduthi na wina gikari kinene no watho ni urakuririria ugeciria uyu mundu ingimuringa no ni consequence ya kumuringa na kaingi muno ni maturumaga tariu hari umurokire uguo ahitukite no amenya ndu mukumuonete auma na guku ihenya ingirite bara wamuhurira ho ni akwira nduri hakiri no ni manewe wahinga buriki no ugakihorera tu riu kire watho niguo rakwira riu nikio munene watho tangiriho bishop no ucomoke watho tangiriho ni ugucomoka ndake ngwire tariu tungiuragite atano na tukahura thimu mumemchukua umepeleka moshari riu ri ho mundu othe ni mugitire ni watho na ngwire ungirora matatu-ini wirorere maundu maria makanga mekaga uguo ndirigita gukuona matatu ndakuitwo rimwe ni matatu reke ngwire ndaikarite ta miaka kindu ta kenana uguo itari ndaingira matatu rimwe ringi heana ngari yakwe thi handu
ngihaica kamatatu nigetha ngari yo haria guthii kurugama ri kana haria yathia guikara tondu ni thibitari yatwaraga mundu ri ndimakore ho kuma haria ndoimire guthii hau ni ndari na iguku Ndio ndaikarirwo ni andu kabizu kamera mnajua ni watu watatu ngero ni yako yako weka triti tatu hii ni ya kila mtu lakini ngwire ngikinya haria ndakinyire ndamurire njiga hau ri ndahurire thimu ngari ri wikuruka gukira haria ngwendaga nigetha ngirwo uguo ni kuga atiriri ingiaga watho yo matatu ri na nikio gengi ciageire na sako wona ciathi ciarehe bara ri sako yo ekahingo tondu uguo noguo ngihota gucontain andu uguo ndenda kuga watho niguo tomaga na kamuti kau wonaga mundu ucio anengerwo na tini ndauga Biblia yuga atiriri muhari wa kana no riri ungikauru no witigire ni undu ruhiu ruria akuaga ndarukuagira utikore rwato na ndigure president auga ni aheirwo indo icio akiyukia ariko uhende ararakarite arauga mambo ni matatu niacho kiuga alipewa hizo mambo na arauga hata upanga nilipewa na ungienda gwitekera ri ona tiwe wambiriria president tiwe wina thina ona tiga ni undu andu matoire president ni mandiko muno uhoro cio wandikitwo haha uhoro ucio ri andu no maga kumenya no andikitwo thiini wa cukuru ya Ezra Mugwanja kamuhari ga 26 nigetha andu maigue karauga atiri na riri mundu wothe uria ukarega kurumirira watho wa Ngai waku ona muthamaki ona wa muthamaki riu hau no wikire ruto tondu no ukiri guku umuthi ni agatuirwo cira aherithio na kio kinene na ona kungituika ni kuragwo no oragwo ona kana arindurwo bururi wao kana atahwo indo ciake ciothe kana ohwo njera korokoro-ini uguo tini ndoiga ni mandiko moigite mundu wothe okaga kuigwa watho wa muthamaki na wa Ngai aya Biblia iko na mambo matatu makire matatu ni akire moda thoma Ezra Mugwanja muhari wa 26 akire hoka muhari kau kari ona kau mutongoria ugaga akire ho athomete ni ungiaga kuigwa watho wa muthamaki na wa Ngai maundu ni matatu urindurwo utwarwo kwanyu ucokio kwanyu kuria woimite na riu no akemenya in that case tondu mundu ucio ni mukarathina ucio ni namba imwe ya keri no utahwo indo ciaku ciothe utigwo utari kindu na riu ungitwarwo kwene no amenya no watahwo nginya indo ungicokio kwanyu ucio ngi ni uragwo tondu tini ndoiga ni mandiko no ukue riu mandiko nio marathatha makuragwo marauga wega muno no ukue kana wikio korokoro-ini wow oikio korokoro turenje na uguo noguo kwerirwo ucio ni wathani wa mutongoria no ucio ni wathani wa mundu ucio wi hau iguru ta mwathani na taru ithu twekaga uguo tondu tutihota gwika uguo ta tongoria ndini ithu tihota gwika uguo tihota kuragana riu wita bishop we limited maya mahinya riu ni ma ne twina limitation yamo tondu riu ni ndiri na wathani wa bururi although no ndimwitikirie guthi goti-ini no riu mandiko ma Ngai ni makiuga thiini wa ibuku ria first Corinthians chapter 5 na chapter 6 ikauga inyu mutigatwaranaga igoti-ini mutigekage na nikio giatumire wone taru kathi koti kiambiriria tondu ithuĩ ta Christian tutire magoti maitu tutire kuria tungitwara tondu kwi maundu mangi tutagirwo ni gutwarana igoti tungihitania twina twagirwo ni guikario thi nikio kugiaga na kindu gitagwo arbitration ongerora arbitration ire ikoragwo itongoretio na concept ya Christian ni kuiguithania aya ungithoma thiini wa ibuku ria 2 Corinthians chapter 5 irauga verse 20 irauga you have been given a ministry of reconciliation ni muhetwo uhoro wa kuiguithania gucokaniriria uguo niyo ministry ya Ngai niguo ndakuga atiri ithuĩ tutire no kiria twikaga mundu angirema ri ni kumweheria tumweheragia gatagati gaitu tugakorwo ithuĩ tutingwika atia kana tariu ri ni kuri andu manakorwo mehitie kanitha-ini ukamaingata mieri 6 kana mwaka ukauga ni ndakurugamia nduri wito na tutiri undu tungika nawe na iga no uthie no wike atia no uthie ucio no wathani wiho uguo ngwenda kuga atiriri aria gutio mateo aria gwitigirwo metigirwo aria kuhotherwo mahotherwo na aria kurutirwo magoti marutirwo na tini ndauga tini ndauga ni mama bathani marathira na wabuda wa mai ni umwe waria marakugeithia muno na hari mundu atwira ari Lavington ndirona andu magitwira David Mbugwa Ngugi arauga mitambo-ini Peter Gige mwana wa Naivasha asante sana twi live kwitukira page tu ya Facebook Muthingi TV na rikurikia turarikia twi na ndagika nyingi no twacokia ngatho kunyitanira nawe tuthathauragira wega
sana ni kanya ni gaku ndungikiuma oro uguo ningi. Thank you. Ngwenda kwaria njuge ciugo ici thiini wa hindi ria riothe wanaigua ni kwaheanwo wathani ona wakora ni wa kahi karia uciarite. Yes. Gikuyu kiugite kwa kihi gutiathanagwo ni mundu. Uguo ni kuga atiriri mundu atuika ni atuika mundu mugima na ni anengerwo wathani athanaga uria angihota gwika. No thina uria twanagia ni kwenda kuimitate wathani uria wanathanwo ni andu aria angi. Cio niguo thina. Ngai ahete mundu njira yake ya grace ya gwathana kuria guothe wathanaga. Na tariu reke ngwire uria ni njathanaga gwakwa ndungihota na uria we wathanaga gwaku ndingihota na uria baba wanyu athanaira gwaku ndwagirwo ni gwathana uguo. Hari andu nake amwe maugaga gwitu tutihakagwo macuru na baba ndahakagwo macuru tigana thoguo. Niwe utahakagwo macuru we ko ni wa kuhakwo macuru we hakwo menye uria nawe ukwiruta macuru-ini macio. Bata uria munene ni ati ni uheane your order na wathani waku na njira yaku we mwene. Uguo niguo uhoro uria we wama. Na ndimwire atiri tari mwakora guo mukana tandu amwe ta matangihota gwathana mundu o wothe ni muhe rutha rwa gwathana na kuri mundu uhota gwathana na njira ino no rio ngi na njira ino he wathanirwo na niguo ngwenda kurikia naguo njuge wa Mwai wa Kibaki. Wathani wa Mwai wa Kibaki kwagiaga thina akehingira State House weri ukimande kwaria na mundu nginya tukauga ati kaya tange kiumerarie no ucio ni wathani wake. Matihananaga Urothie warie urothie wage kwaria we wagirwo ni kwaria ukoragwa kugwe gucine kuma na kianda ukora mite yothe ni mihiu. Ucio ni wari wathani wa Mwai wa Kibaki na wathani wa Mwai wari wa nimesema watho wa uria urari kuo no urahanaga uria urahanaga ono wikuo o mundu ni etikire wathani ucio to niguo muneane na niguo tukorwo naguo miaka 5 tari kuri amwe marauga ati nie ni ndiathurire thirikari ino ndiekire with wayo miaka igana riu ri no ukikorirwo ni ugakirugama 2027 ni tugiguthure we no uhoro uria wi wama kana mihagure no kwagora ko hinya kwihinya muno reke ngwire kiria kirabatarania kinene ni gwitikira wathani uria wikuo twitikira gwathwo tondu uguo noguo ngetuma bururi witu uthi na mbere. Tariu turari na hathara nene muno ya makiria ma bilioni 700 ithukangetio bara-ini citu igicinwo no undu tu wa kuregana na wathani irehaga hathara na igakurehera hathara riu tondu kuria amwe makuite na matiagirwo ni gukua haria amwe me mathibitari na matiagirwo ni gukurwara na haria amwe mathukitie maritwa na magirwo ni gukomena maritwa mega ndakwira wathani uria wiho twarana naguo akuheo gitio maheo akurutirwo marutirwo akuhotherwo na ni njigua mukeru kwanja gwatuika ni gukuhothwo hothai tini ndoiga ni mandiko na akuhotherwo mahotherwo na gwitigirwo metigirwo na wathani ucio wiho. Asante sana twacokia ngatho muno Ngai akurathime na pastor wetagwo George Otawe no wetagwo Nguge George Nguge na kona kipindi gukoruga ngugeithie muno. Asante twakena ndageitheka mutungati tugeithania Naivasha tutina kuigata guku we welcome. Thank you na karibu sana na ndingiuma na ruga guku tondu handu kwariria nduri na niguo wira uria Ngai atuhete ri tukuigua tari guo we. Asante sana thank you kinyiro hau thie na mbere na gukona mugambo ucio hari muingi ona ningi kwaria na kinyi uguo aingi matienda kuhutia hau no Ngai ni agigucagurite tugaikena muno makiria na hau niho tugwikira gaturumo rucini rwa umuthi tabarira ya ithaguriro tigaritie ndagika imwe cihande thainya ni njitagwo muthuni wa Bogotinda thayo rucio tugacemania tukiinikiriria kiumia ni muthenya wa Friday. God bless you and see you tomorrow. Bye bye.